Gĩcanjama nĩkĩrĩkĩtie kwĩyumĩria gatagatĩ ga Carol Kim na Karangũ thutha wa gũcokanĩrĩra live na gũtiga mafans na ciũria nyingĩ, no mbere nda ya mwĩroreri, ndeto ĩngĩ ĩrĩkĩtie kũhanĩka na gũtiga ashirika a kanitha wa JCM hamwe na mafans a Bishop Ben mategwĩtĩkia nĩ atĩ rĩu Bishop Ben kũgerera page-inĩ yake ya Facebook nĩarekereirie ndũmĩrĩri ĩmwe akĩ express ũndũ ũronekana gũkorwo ũkĩmũthumbũra meciria-inĩ make, gĩ quote ũrĩa andĩkĩte, "I'm not sure of what is happening in my life, my desires, choices or direction, but I'm sure that God has an answer concerning my issues. The amazing grace will qualify me in my areas of disqualification. Amazing grace over your life in Jesus name. Amen." Na nĩ ndũmĩrĩri ĩtigĩte mafans ake makĩũria hihi nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩgĩthiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ wa Bishop Ben, amwe makĩmũmĩrĩria, and these are some of their comments. Amen. Be strong Bishop Ben. May God hear your sacred prayers. Amen Bishop Ben. Niki mamaye Bishop. Ben usitume nipate pressure. Mimi huwa nataka kukuona na imani. Isaiah 41:10 is for you Bishop Wito. Never fear. God is with you. Remember that he is holding you with his right hand. He is always fighting for you. Bishop Ben, all shall be well. Na rĩu kũrĩ ndeto ĩngĩ yarĩkia kumbũrwo nĩ Carol Kim concerning Karangũ, nĩ atĩ nĩetĩkĩrĩte rĩu gwĩtanio na Karangũ mũraya, no nĩ thutha wake gũpost mbica page-inĩ yake ya Facebook na gũtigĩra mafans kĩwanja marute mawoni mao, but mbere ya mbica ĩno, Karangũ nĩegũpostĩte onake mbica page-inĩ yake ya Facebook, Carol Kim akĩingĩra comment section-inĩ yake na kũmwĩra Shalom Farmer. Mwĩroreri ririkana thikũ nini tu thiru, Carol nĩarahete Karangũ mũraya rĩtwa rĩngĩ rĩa Minister wa Health, thutha wake kwaria ciĩgiĩ SHA, akĩonekana kũmũheaga marĩtwa merũ o mũthenya, nĩguo onekana nĩegũcokia wendo wao wa hau kabere, mbere ya Triza gũcokanwo na Karangũ. In her recent post, Carol nĩorĩtio ciũria nditũ nĩ Akenya na mafans ake, akĩrespond very confident, he quote some of them. Rĩu tũtũ natuo waruta kwa Karangũ. Carol responding back to kũrĩ fan ũyũ na kũmwĩra gwakwa mũgũnda. SHA is working. Akĩrespond kũrĩ fan na kũmũcokeria absolutely it is. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana, mwĩroreri wa Kikuyu Hot News TV, thiĩ na mbere na gũ subscribe, nĩguo ũkoragwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marakunũka marĩ mahiũ, matarĩ marahora, mamenywo nĩ mbarĩ ya Nyamenya Magagaĩ. Stay tuned for more updates.